Gũkũ nĩ mũciĩ kwa Paul Njoroge na mũtumia wake Teresia Wanja, arĩa matigĩtwo na maithori thutha wa gĩkuũ kĩa irigithathi rĩao Peter Kago wa ũkũrũ wa mĩaka 8. Wanja nĩ atarĩirie ũrĩa mũrũwe agũire mũtaro-inĩ ũyũ harĩa barabara ĩrathondekwo na akiunĩka kũgũrũ no mathiĩ thibitari wa Mama Lucy, mwana wao no mbica ahũrirwo na makĩrwo matingĩona gĩtanda nĩ kũiyũre. Nĩ matwĩrire kuko nĩ kũihũru na matirĩ nabathi, no nĩ megũtũtũmĩra ndagĩtarĩ ũrĩa ekaga kĩrĩa kũu kwao, bando wa Ladnan Pangani. Nĩguo matũheire namba communicate na ndagĩtarĩ ũcio, akiuga atũmĩrwo mbica ya mwana kũringana na ũrĩa kũgũrũ gwake kũhana. Thibitari wa Ladnan Pangani nĩkuo mwana ũyũ atwarirwo na nĩ kwaria athiĩta, no thĩna wa mwana ũyũ ũkĩhĩrĩria arĩ thibitari-inĩ ũyũ thutha wa gũthecwo cindano cia kugonio. Hao mokire magĩtwĩra ndawa cia thieta nĩ cia react na mwana, koguo matinakorwo mamũ-operate, no nĩ mekũmenya ũrĩa makũruta ndawa icio thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩgetha mamũ-operate. Ona angĩakorirwo ahingũrĩtie maitho mũrie kana nĩ arona ndonaga na ndararia. Na kuona mwana ũyũ no kwĩhĩrwo ehagĩrwo nĩ cindano iria thecetwo, thibitari ũyũ ũkĩmahe marũa ma gũthiĩ Kenyatta. Friday mwana ararire Friday ĩyo, ndonetwo nĩ ndagĩtarĩ no arĩa maingagĩra rĩu mũndũ agagĩtheca mwana ndawa cia ruo, antibiotic icio mwana aheagwo, na rĩu mwana akĩrĩ onwo na mathome maũndũ make marĩa marakĩrĩ namo kũrĩa ũguo Ladnan. Rĩu gwĩ 6 ya kĩroko nĩguo mwana ahurũkire. Kũringana na ithe Paul Njoroge, nĩ atarĩirie maumĩrĩra ma postmortem marĩa mekĩirwo thibitari-inĩ wa Kenyatta. Twacokania na andũ a family nĩ maugire postmortem gwĩkwo kana tuone kĩarehera mwana thĩna. Rĩu mwana tũkĩrwo hĩndĩ atwarirwo thieta he ndawa athecirwo, no bado hĩngĩ tweteire kũrĩa government of Kenya, nĩcio tweteire government chemist of Kenya. Arutwo aya kĩrathi gĩa gatatũ kuma thukuru wa Horizon Learners nĩo marathomaga na Kago na arutani ao magĩcakaya gũtigwo nĩ ũmwe wao. Katika masomo alikuwa mtoto mzuri sana, bright kimasomo, na tunasikia kwamba tumehuzunika sana. Hakuwa mwanafunzi yule ungempata na makosa ya hapa na pale. Ukimpatia kazi yake alikuwa anatia bidii kabisa. Rĩu family ĩno ĩrahoya kĩhoto kĩonekane kũringana na maumĩrĩra ma postmortem, kuona na mwana wao nĩ mamũhurũkirie mũthĩ wa Jumaa kiumia kĩhĩtũku. Tũĩ kana nĩ andũ moĩ wĩra wa ndagĩtarĩ kana nĩ kwĩruta merutaga na mwana, tondũ twanakoma Kenyatta mũnini na ndagĩkuire hĩndĩ ĩyo, no arokire gũkua igũrũ rĩgiĩ kũgũrũ. Maumĩrĩra mauma ũrĩa makumĩra tukĩhota gũbuatwo nĩ tũkũiganĩra. Ihoya rĩa family ĩno nĩ kĩhoto kĩonekane thutha wa mwana wao gũkua o rĩrĩ etereire gũthĩnjwo kũgũrũ kũrĩa aunĩkire agĩthaka. Ngĩribotera Kameme TV mũtambũrũko wa mohoro kuma Kayole, nĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.